Muthenya umwe thutha wa Kenya gutungio igutha ria nyongerera hari thogora wa maguta ma betoro, dithuru na matawa na ciringi 9 hari lita, riu igutha riri rikirie kumatonya makiria kugikinyanira thirikari ni kuremererwo kumathairira hari thogora uyu. Kuringana na minista wa hinya na maguta Dagitari Monica Juma, thirikari riu ikirie kuoya moko hari urihi wa kigina kiria irihaga niguo guthengeria Akenya thogora wa iguru hari maguta kiria kiuikaine ta stabilisation fund. The stabilisation fund was a very good, it still is a very good insurance scheme for the nation. The challenge became that before we build sufficient, and we had built quite sufficient capital within that stabilisation fund, a number of dynamics evolved, including the war in Ukraine, which have set us on a path of unprecedented price increases. Ministry no yugite mutaratara wa thirikari kurekereria kigina giki ukoretwo uri wa kiguni kuri Akenya ukimagitira kumana na kurika mihuko-ini makiria bobo-ini indi ikinya riri riaya kwaga gutwarithio na mbere kuona nirigite goro makiria hari mathabu ma thirikari ruhonge-ini rwa kigina. We are taking the entire delta, but it might require us to change that if the situation doesn't improve. Kuringana na Juma, kuma mweri wa gatandatu mwaka muhituku thirikari ihũthĩrĩte ciringi bilioni 67 mũtaratara-inĩ uyu, ũndũ ũrĩa ũngĩambatĩria nginyagia ciringi bilioni 44 mũthia-inĩ wa mwaka uyu wa kigina. Good news is we are still standing at a relatively better price, compared to our neighbors around us, and we hope that all the efforts that are going into stabilizing the world, in particular the war, will come to fruition, because that's the only way you can stabilize and provide comfort. Kugikinyanira kigina giki ni gigutiga kurekererio ni thirikari, Akenya magukorwo na ihinda iritu kuona kigina giki kingieherio mweri uyu. Akenya magiriha ciringi 140 hari lita ya betoro, guku ningi makiriha ciringi 140 hari lita ya dithuru. Ona kuri uguo kihonia gikoneka kumo hari muigano wa magoti maria marengagwo maguta kuna ruhonge rwa ugani wa magoti rwa KRA umuthi urarenga ciringi 62 hari lita ya betoro. Ministry ya hinya ni gwetete bata wa kunyihia uhuthiri wa maguta makiria ma dithuru hari uthondeki wa thitima, undu uria ungiiteithĩrĩria nginyagia hari kunyihia thogora wa thitima. The idea was to really respond to our mandate, our constitutional mandate, to provide clean, reliable, adequate green energy at a low cost. Ningĩ Juma nĩaugĩte thirikari nĩyambĩkĩte mĩario na athondeki kĩũmbe a thitima arĩa mendagĩria rũhonge rwa KPLC nĩguo kũrora ũrĩa mangĩgũithia thogora wa thitima mũthia ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kũguna ahũthĩri a thitima. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.